Minister atatu gwikinya wabici-ini cia ruhonge rwa borithi cia uthuthuria cia DCI kuhungwo mahuri-ini kiria marauga marakuruhanio na njama ya kubanga kuraga Deputy President William Ruto. They have absconded from duty. Now, in the public service, when you abscond from duty, we go looking for you. Governor wa Laikipia Derito Mureithi kufuta wira madagitari othe aria mari mugomo-ini. Na aikari a Kagondo Ndendero kaunti-ini ya Kiambu guikara na hahu thutha wa nyau imwe kuruma andu 5 nyau ciao o ũndũ ũmwe na ngui.